tiguo umenye ndina stress ya mwana ni itiararikia ithe ni acenjirie namba ndiende mbere ndiwe mwana ekugimara na kindanyita tv ndendia ndanyita gite ndanyita uba ndanyita matress ndendia kira kindu ndatigwo na ithanduku ria nguo na ngasi na tuthaburi icio ingi ciothe ni ndendia ngatinjoi ena ndabu ikombe ni ndaroraga muhuko wakwa kana mpesa ndona ndina magana meri hui ndathiä tondu ndirä na thayå tondu ndirä må ndå wakwa ingä ra ndiragerera maya na arä a ndä acia nao oa må ciä rå cio ndeto icio cihå rä te kå guothe niä ndä gire wä ra amenyere haha niä må ndå wa kataro ndä ndakå henirie ndiä gire wä ra wa nyanya ngiri icio ikå mi ndacioire ngä gä ra mwana wakwa gä cagi ngä å ka ngä må ingä ria cukuru gå kå rä u ndamå twara mathari rä tå rerwo ahå rwo mbica ya kä ongo ya city scan nä getha rä u ndagä tarä amenye ekå må thondeka kuma ha rå cinä rwega mä araho mega hwainä mwega o arä a hothe å ratwä ra å rä kana matha marä a å rä o rä ngä ä no nä tabarä ra ya å mä rä ria show njä tagwo Sandy Muigai nä ndoka rä ngä na ndoka na må geni ndä akwä rä te nä tå gå continue na story yake egwä two Alice na nä kä o tå kire må thenya wa må thä kå gå ikara hau mä tambo-inä twä rä re na story karibuni sana Alice yes. karibu tena å ngo å mä rä ria show ndä ona å renderea å kå rura nä ngai mwega kuma na kaheo rå cinä kuma na kaheo gataima kega ndaigua ndingä kaitarä kaburana nä agasti na ngangå cira kaheo karegeirio harä a nä ma wa karibu sana gå korwo mä rä ria cio andå makå mä cä te aca nä ngai ona tä rå gana rå å irå gå thiä atä a koguo magwetereire må no na itå ndä renda å magethie å kä mere ndä gå kå thengiå eroreri a omereria show nä ndoka tå thiä na mbere na part 2 må kä iguo rä a gwathire hau hangä na nä thengiå nä kå mici ona nä ndä må mici te må no wao twatiganä rä ire atä rä rä nä wathiä wä komborera kanyåmba tondå thayå nä guo mwega å racaria thayå nä wonire thayå na kau wendo kau gathire atä a thayå ndawonire na ndawonire na njä ra ya gå korwo gå tirä må ndå å ranä genia gå tirä må ndå å ranyå mä rä ra å tukå kå njå ria haha na haha wä kire atä a nä niä ndä kanyå mba kau na mwana wakwa so ndagä ire thayå I think within one month nä ndongereire kiro cigana ona rä u kumanagia na hau kä gä thiä na kamå tå rä re wega 2017 February nä ndonire må ndå angeithia WhatsApp na niä ndä cugurike ona ndirore namba andå mä ire kanyamå ka gä thå ngå kaugaga ngai no akå hingå rä re mä rango so nä ona ndä cugurike it was on February 5 ngä thiä off February 11 nä guo ndarorire WhatsApp yakwa ngiuga atä rä rä nä å yå ndå mä ire kanyamå gaka no ndiarorete namba nyoneti ya kenya nä ndaroraga mbica no nä ndarora mbica ngona må ndå ndimwe na ndirä ndamwona so rä u nä guo ndakä må ririe hai nake nä tetereire ndä må rie hai kå mwä ra hai in fact ingä rire blue tick akä njokeria hai Alice akä njå ria ngä må ria nä nani akä njå ria u nä njå ingä mwä ra ä na niä ngä kåä rä u agä kä njä ra rä twa rä ake tulichate holde kumanagia na hau kä ambia rä u gå chati nä ma morning ma whatever my good evening ma good evening ma good night he wendo gä cika na tå gä chati wega biå må thenya no tukå kwaria na thimå nginya må thenya yani wendo warä ho we na kanda yakwa nä agä cokire gä å ka vacation 2017 August agä å ka vacation na tå gä kä onana na tå gä kä menyana ta andå agä kä menya resino na ni ngä menya ye no na kanda ä yo nä akä nyendire må no yarä kanda ndä yarä kanda nä anyendire må no må no yacoka na kå u Qatar
nitwarithie riu nitwathire na mbere na kwaria riu fio tukiingirana ngoro ikiingirana wega fio nginya kundu ndari hike the second wife by the way ari na mutumia na mutumia na ndamukorire na kana kamwe no kau kangigakigio tikirio hau koguo ni mugeire na kuhinguranira ngoro na tondira kwenda amarit ona atokite I think kwambia kwaria day one na day two so niguo horo uria bite kuhe na ikinjira ena kana kamwe na mutumia wake ni muritu anyita so tugikimwira na ndi na ciana igire kuhana gwathire tugikiaria to wendo ngiamakire koguo no wendo tu so tugitwarana muno no riu kandarira yokire vacation ri ni anyendire na njira nene muno kundu aiguire ona titorata ni ta nginya ndue mutumia kundu andwarire nginya kwao kundu ndathire nginya kwao ngikora mamu wao na tugikiaria na mamu wao uria twakiaririe ndeto iria twakiaririe na mutumia akimenya ndiho na mutumia wake akimenya ndiho na hagikigia na tugusani wantu nginya mutumia ikinya handu akiuga riu ni gukare uguo ni twaikara na kanda yakwa mwaka wa mbere andeithagia yani gundeithia kuriha nyumba ndabatara ki niwe ni aranyitirira na ni ndirikana kuhindi ndarwarire muno kuguru guku mwanake ucio ni arugamire na ni muno ndikariganirwo ngicoka ngirwara ningi hit pyrori ningi akirugama I think thibitari yenyewe ya kuguru na nda ndagire kuhuthira almost 50k ni arugamire na ni piu ni andeithagia piu uria wothe ndirenda na ni ndirikanaga by then ndarutaga wira cukuru na he handu ningi ndathiaga kuhura nguo akinjira wathi kuhura nguo icio ri urihagwo mbia cigana ngimwira ngiri igira kinyongerera ngiri icio igiri akinjira ndikana kuo ni ukihura nguo ringi so kandeyo ni yanyitirire na njira nene muno na tugikinya 2020 twaikarire na kande almost 5 years 4 years 5 years from 2017 na twoka gutigana 2020 korona yokari korona itigitie wiki imwe yokeri ngibutwo kuria ndarutaga wira na gikiinuka ndabutwo ri ndaikarire wiki imwe korona igiuka ngiinuka gicagi gutwara mwana ndainuka ri ngihingiririo ni kabi niä ngiona tondu guku ndikiri na wira ri na ti undu ndireka ri kenjikareku gicagi umenye kanda no yandihagira nyumba ona ndi gicagi ni gicagi 2020 othe ndie handu ndathire kibaru wanyitagirira wega biu na gugikinya handu ni agiuka vacation 2020 aukire vacation November tukiona no kawaida uria tukionanaga no okire November yothe tugiikara tuliega guti mundu wina uru na muri ungi atujakorobicana tukiingira ndiri mutumia wake e Kenya mutumia wake ako Kenya okay ako Kenya na ruu twaingira oka vacation November tugiikara wega biu guti mundu wina uru na uri ungi ona tutironani akiikana kiona tutihitanitie twaingira December ri nyokire gwakwa ndirikana kwari December 5 agiuka riu ni twaritie atiriri ni ekuhe mbia thame mugumo tondu niwona riu kuu wira ni wathirire niwona twaikara kuu almost tuge ni ta mwaka mugima arihaga nyumba naki ngimwira riu nigetha nyume mugumo ri andeithie kuriha nyumba njuke na githurai nigetha ngiethagira mwana cukuru na tukirikanira uguo twarikanira uguo riu oka December ri na tugitinda wega biu nyumba riu gwakwa twatinda ri ngimumagaria ni andu aria riri ndukimukinya stage oe ngari athi no nginya nonawe riu aikaraga Murang'a no nginya ingiamukinyirie Ruiru kana ni kuhindi ndamukinyagia nginya Thika riu muthenya ucio ri ngimwira atiriri kumukinyia Ruiru
damu kinyaro irore nikamuhaga akigira gari immediately thimu yako ikihurwo ni maisa no ria wigisagi tukiaria nake ta dagike mwe and then madam ugi akihurira nyore oigwa niraria na thimu na hengira ingira twari kia kwari na maisa ngioya madam ucio madam ucio akinjira atiriri wiko ngimwira ndiruiru fulani ni athire to ndamwirite ni aroka fulani ni athire ngimwira ona niwe ndakinyia kiruiru akinjira giki oguo I uka undu arenda ndora handu ndirenda ki tutware katini and then uyo dame ari murito na ni ari ngari na irata iraturatitite gicagi kwao so ile ku drive akigwa ndangi drive ngari no tuthire na cia bara ni aturagwo stini wapi riu nie kanda riu tukiaria na kanda tukiuma nyumba twarikanire atiri tuthi ngukinyie ruiru njoke thambie indo manyita so kanda expectagia atiriri ikuingira ngari na nie thie haria he cia Kiambu na noguo kwari na riu ndimu ni ahurira thimu anjira ki thie Roysambu so ngiona riu Roysambu ito ugicokire ruiru na kuria Kianda bypass na kuria Kianda bara ndihona Thika Road nie ngithie ngiara ngiaragia na thimu nie na ngithie na ngiumira Roysambu na tugitwara katini kumanagia na hau ndiari irio ringi Aye, on the morning, dia datum textago rosine, yaridi orege, tukikara the whole day, no near di gemo holira, no doamu to mea, no one ni native cojera, ni, tao do gemena ka muka no inadimo, cana, solo near diamu holi, the quayabere, yakeri, gyo nona morning, darora gona last to see mo text in your akin. Dona darora was up on a last scene yake yuma yo muthi danajareria riu niho ndaiguire ai kakurathi ate ngimuhurira kumuhurira mwere uria njoire thimu nayo ngiigua hau he no ndu harathie na mbere yani timukenu na ndirikane atiriri twe December na ndirenda kumenya plan cia January uriare arenda so riu mwanake ndanjoire thimu ringi mweri twerobu ona ndendire kumenya turaria ki na umenye December mweri ucio ndirihite niwe njetereire andihire nyumba riu ngimuhurira thimu ngimuria atiri tura ni ukundihira nyumba enda kutumia ndu ndatumire twakinya mweri twerobu ngimwira atiri no menya nie ndiri na mbia ciathi guku kinjira akinjikirira 500 maundu itaramenyerete infact ikande ona I guku vacation o mbeca iria heage na kuria no cianjikagirira riu mweri ucio wa December ndinekirirwo mbia ndimuhitiirie ndirageria gwetha mahitia ni kungaga ni twagitwaranire uguo ngigeria gwiciria kande ni ki ndamikire nau hau niho ndacokire ngicokia meciria thutha ngiuga ati kana kande no tondu twaikara nayo almost miaka itano ri na ni iratuurite njirite ngie mwana na ndinagia akorwo hihi thina ni riu ni uguo niguo ndetuira na ndia tondu ni aturite anjirite muno ndimugire mwana ngie mwana no ndiakimugirire so riu niguo ndacokire December 24 niguo ahurire thimu akinjira nitukuinuka gwitu kuhe mamithi guku na akinjira tukauma guku tene na thaa ithano tukorwo tucokete nie ngimwira gwitu ri ndigathie ni na ihenya and then riu haha uguo riu ndambia ndirihite nyumba ndiri wira ni menirwo ndirahura thimu cia ndari arakwira atiriri gukirire kana gucenjetie gukirire niki turakimuria ndamuria aranjira e ako sawa e ana shida no ndona hena thina riu ri ngi nake mutumia uyu ndatwarite atware katini ri riu ni ndahana riu ta nderwo ni rikuria ndathie gwake nigetha ngiega thayu ndige gwiciria muno ngengwire ni December iyo ya 2020
niguo ndambiririe kunyuaga njohi kambia kuigua ndina stress aria ndirera matirani understand ngambia kunyua njohi kidogo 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 2024 ole ni mwainuka kwa 2020 Oh, hey, deo kwera muthi akugwa. Mweri 24. Ni mwainukire. Tutinukire no igwa ajira ajira tugathie tene na by the ithano tukoro tucokete. Ni ngimwira gwitu ndiguthi na ihenya. So, anipedit ingine. 25 ri nigwa hurire thimwa kinjira twende 26. 26 nayo ri 25 nayo idi agitindana arata kwa. Umenye twatinda ikeno. Na guku kwa madamu uyu ri kwina karofu. Oho. Manyita, umenye twarara kuu turi ngipio ni tuhutetie kindu. Ni 26 twakomaga 11 25. Riu nie ri 26 ndiraririkana kundu tuguthiaga ni thimwa hurire. Uguo ni ona tugithie ngimukora tondamukorire keno ari na ngari. Ngikinya hau nie ndana hangover mbaya mbaya. Ni aku note na njurie buna no ndanjuri twathire nginya muci na ndanjurie riu twakinya muci ri ni ndaremirwo nginya kuria nona riu ndaremwo kuria ri tugico tukimagikiaria na mami ke agikihe mami thigu ku by then ekeire mami ga shopping ani akimutigire mbia iria mutigire riu we twathiite nginya ka last born gaka gakwa gakiuga ni gegutigwa gitigera mami atirire ehe ni tugwika atia ni tugoka tondu ngathi January mugwanja ri ni tuguka January imwe tukikuaga mwana riu ithwe tugikura riu tugicoka niguo njuririe mbona ulikunywa ngimwira nie ndiranywa tondu riri ndiri wira ndiri mbere ni ungirire ndiramenya ni atia so mean kona na stress but alikasirika still twakinya keno ri niguo ndamwirire atiri ndukihe mbeca cia nyumba ngikinjira ngitaka pesa ntakutumia ambe nyite ngirici igiri nie ngigiuka ndoka kumanagia na hau nie ndiaririo ringi akira ki ngimuhurira thimu January 5 ngimuria ehe niokire January 4 oka January 4 gwakwa nyumba ri akinjira riu ri ndirenda tunine maundu maya tondu ni ngwendete na ni unyendete so tunine maundu maya nie ngimwira atiriri nie ndirona ta tutigane tondu maundu mau mothe ukinyonetie ri ti ma mundu wendete mundu anyitire ndamwira ona ni tutiganite so riu gikite biu uguo athiite ndanjaririe ringi riu ndina stress ni ndirerwo kuria nyumba nyume ndiũĩ thiĩ kũ rĩu no ndambĩrĩirie kwenderia indo ciakwa no ririkane rĩu mwaka ũcio twaingĩra wa 2021 nĩguo mwana wakwa ararĩkia class 8 ũguo nĩ arathiĩ form 1 rĩu hau nĩho ndakĩambĩrĩirie rĩu ma stress wega 2021 no ndirikanaga 2021 January nĩ ahũrĩire tucobu maundu mau na ni ngimwira ri turacobu when it is too late juu nginya indo cia nyumba ni ngiendirie mwanyita mwana ni egicagi ngimwira ndamuthaithire muno ngimwira before nyendi indo icio ndamwirire kihe onokorwo ni ngiri 20 unjire oya ngiri ici 20 umenye uria ugwika nii ni ndehe riu andigire ti nyumba ti cukuru ndiri mbere ndiri thutha indo ciakwa cia nyumba ni ndendia o ngimukayagira so riu nii ni ndaiguire ruo ndaigua ruo niho ndaiguire uyo jamaa nio na ngigoka ku apologize ngiambia riu kuruta meciria makwa ni ma uguo niguo gwathie ni ndatigwo ndiri mbere ndiri thutha riu hau niho mathina makwa mambiriirie nginya kuhana ta ngugia depression riu tiguo umenye ndina stress ya mwana ni itiararikia ithe ni acenjirie namba ndiĩ ndĩ mbere ndiũĩ mwana ĩkũgimara na kĩ ndanyita tv ndendia ndanyita gĩtĩ ndanyita uba ndanyita matress ndendia kira kĩndũ ndatigwo na ithandũkũ rĩa nguo na ngasi na tũthaburi icio ingĩ ciothe nĩ ndendia rĩu hau 2021 rĩ ngathoka rĩu kĩongo rĩu ũmenye rĩu ndirĩ gwa gũikara ithandũkũ ngasi na kĩ nacio ndacio ndacitwara kwa madamu ũcio hau zima
sinkara gwake riu ndakira ndari gwati ni mutho ni ngweka ati niguo ndambiririe riu process ya kuthie Saudi ku na ku ndambia gwetha passport thiete Kisumu ngathie Kisi no ndubani ni ngika process ya guthie Kisi ndakinyagirirwo kuoyo irore na ki thitima ikora aiya Daria doyo irore dahi tukaguthikune ana birth certificate ni fake makadu makuthi ngarutiro birth certificate yake hede waya giothe ni marikirio na masoka na Nairobi ni ndatigo kicinde ike ngerwa muthenyo uyu ngiroka office ngaroka office ngaheo ni madam ni agent ucio wa office ngirigire hakane ndageria kuhaka uria wa hakagwo ku akarega na akarega oya Nona, deka mwiso li, li ugethi process isio siyo dheri, dina stressi, dili bere diwe nua diwe nijiki atia, ona dagi marete. Nanyita, li waha dila gere la maru wa mau mo dheri, niho li mwana kwa gini marita. Besa ilia dede tia TV na kide sikinya agete, udike hutia. Na mwana wako wale niya vietege faru wake ule ratu ido antu. Ugo nye no kurea. Ugole udainu kire lu kwa fafa wao. Le ule, nyeda adhi yege sagi. Nyeda yuheri ya mwana. Na todoka deo niya huragira adhi muka ikuwa ruo mwono ukoro. Mutenyo sio ne, mwana wako atigete hanini aumerere uria nake maumagira kande ke urira thimu ngiigua muthenya ucio ri ngwenda kwaria na kande ino na ni ahurire ndarora thimu ngiuga njarie nake kana ndige tukiaria nake na ni twaririe muno mathaa maingi nake ndira ndakua na kusupport mari ntaeza na ngwamba ngũtũmĩra ngiri ithano thaa ici ngĩkĩmwĩra no sawa na tũkĩrĩkia kwaria mwana twarĩkia kwaria ndirikanaga ndũmĩire mbeca icio mweri ithano mweri ithathatũ rĩ tũgĩtinda mathaa-inĩ rĩu makĩhĩtania na mwarĩ rĩu makĩnyingĩrĩria ho tondũ ũyũ ndarenda njarĩria ũyũ no ndarenda njarĩria ũyũ rĩu tuge we urenda kwaririe no ndikaririe mamwanyu mamwanyu nake ndarenda kwaririe riu riria mukuru onire ndiraria na uyu uri mukuru akirehe funjo so the following day ri ngihurira ithe wa ciana thimu ngimunyitia ngimwira hi guku guikaire guikaire ndoneire banga mathaini rokite na banga arenda kundemanga kundema yanyu akĩnjĩra ona batiĩ gũthiĩ ona ndiĩ nĩkĩ ngũigĩire gũkũ we no igua ta iyo nĩ ndatũmĩirwo ngiri ithano ndiamenyaga ngai athondekaga njĩra ĩyo ya kwarĩria kande ĩyo ndũmĩre ngiri ithano tondũ ũmenye mwana ũyũ-rĩ ũyũ last born wakwa ndamũingĩrĩtie cukuru gũkũ ũmenye rĩu rũcinĩ rĩu ndakorwo nĩ mathaini rĩu na banga nĩ gwathũka nginya uniform ndagũrĩire mwana uniform ĩmwe nake mathaini akamũgũrĩra ĩngĩ ngĩnjĩra ĩhĩ ona uniform ĩyo ndagũrĩire mwana ũcio ũcokie ĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu nĩ njĩke atĩa nĩ njohe mĩrigo rĩu nyume kũu thiĩ gwitũ rĩu kũrĩa njiarĩire tondũ kuma kwa mũthuri gũthiĩ gwitũ rĩ it's like that tuge 40 minutes ũthiĩte na ngari niĩ ngĩgĩthiĩ ngiri ici ithano rĩu ndathiĩ ndaingĩria mwana cukuru gwitũ kũrĩa niĩ ndathomagĩra na in fact he ngiri ithano ndiacokirie ona ndururu ngĩona nĩ ngai wathondekeire ũgacĩra kau rĩu nĩ ndathiĩ gwitũ nĩ twambia gũikara hau na mami mũnjiari na kabratha gakwa keho kanini niĩ twambia kũruta gĩbarũa wega na mami tũgathiĩ tũraruga riko rĩmwe gũtirĩ mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ nĩ nginyire handũ nginya ndagĩa na bĩba mũno ndĩretwo gwa mũthenya from Monday to Saturday niĩ ndiagaga kĩbarũa no gũkorirwo nĩ holiday gũtiratuo macani nĩ ũrĩngora mĩeũ-inĩ ngĩrĩma nĩ ũrĩngora macani-inĩ ngĩtua ndĩkwene ngĩkua thumu o handũ hothe bata nĩ haraingĩra mbeca niĩ ũtiĩ wĩra itarutaga nĩ hagĩkinyire handũ tondũ kabratha gaka gakwa kanini-rĩ
keke do age together I see 14 tondu wako ali wetu erof no yo wako kimurora mwiri ni munene no karia ni tumundu turia twitumire tunini ru nona ciana ici cieri ni iraroa umenyo uyu uyu brother yako ali ena hinya gukira mwana wako ahura mwana wako ndamukania mamia karakara giona kaundu kau ni gekurehe ngucanio ngira mami atiri ariri uyu tondu ndamuhura ni ukurakara na tutigua mami ni akinjiraga ni uthuire mwana ucio muno na kuma mwana ucio aciarwo gutiri mundu mwendaga guku nona umuthenya mwenda akorire brother yakwa aringite mwana wakwa haha akamutia kaiba riu hau ni ondoire ikinya ria kuhura ka brother kau gakwa na nikanumire na kumanagia na hau ri tondaga tandikire mbara njega ri ngicoka ngioya thimu ngihurira brother yakwa uria wi thutha wakwa ngihurira my aunti ngihurira na brother yakwa ucio ngi fourth born witu uguo gutiri undu ahanikaga mucii ucio andu acio atatu matoi ta hakinyire handu ngira fourth born witu atiriika uguo i tondu kana gaka ni muiguanaga nako toko ukaririe nona arafu nyumba iria riu nitwaikara nyumba imwe riu twakomaga na bedroom imwe na mami ngithama ngithie nyumba ingi ari murango wa nja mwana ucio witu ni ahinguraga nyumba iyo akaururia nguo ciakwa akaiya mbia ciakwa ndera mami ni baba ju tondu riu ni akinyire handu riu twambia kuruga mundu irio ciake ni rumena rwa mwana uriku akahingura gwakwa okorwo ndirarugite chapu akaiya akaiya nginya mutu wa chapo akaiya sukari ndera mami mami ndangiaria riu kwanza ni hindi ngumenwo maita ikumi agicocagwo ni mutumia ungi uhikite kuu gwitu akiragwo ihi thoni ni arahura mwana ucio muno ki nona riu arachochwo na mena yothe na ni mami akamena haikinya handu maruga mbere yakwa irio marikia kuruga magatwara indo ciao irio ciao methaini riko ngatiga ndaitirwo mai mwaki uhore riko mahuthagira rimwe twaruhuthagira riko rimwe no ndubani riko ritwahitania ri marutire indo ciothe kuma mutungi gite gisiko kila kitu ona bahati njega riu nyumba ino ingi ndaikaraga ri kwari na indo cia mai yani kuwekite uhiki uguo kwari thaburi kwari ikombe na isiko ni makihata indo ciao makihjehereria riko riu ni kugia stress riu undu uria waheaga stress ni atiriri mami ndaranjaririria turacemania na mami akandua mata mami munjiari riu hau niho ndambiriirie kuhanyukia hakiri ngiambia kwiyuria gwitu niku ii kana riu gaka gakanini na gakari menje mwena matikwaranĩria matingĩaranĩria nonyita no mwana uyu wakwa ri ni mugi muno na thaa ici ona tuhitanitie uguo na mami ndari akora mami hau akaga kumugeithia akihurira muriu thimu ri ni augaga nginya mwana wakwa ni aramuruma to make the matter worse mami angiakorirwo ni mwana wakwa itari kuo amwire cucu na sikia nja mami arumaga mwana wakwa ta kindu kingi kimwira thii na kundino hweno uroka kunjitia irio kanyukwa atarugite nduthi uraya kanyukwa ni arugite yani hari na karumena gatari kega na riu nie ndarora rumena rwitu na mami ri hau riu niho ngunywira njohi wega piyo ati njohi ina ndabu ikombe ni ndaroraga muhuko wakwa kana mpesa ndona ndina magana meri hui ngathii tondu ndiri na thayu tondu ndi mundu wakwa ingira atiriri ndiragerera maya na aria ndireacia nao o a mucii rucio ndeto icio cihurite kuu guothe riu ndaiguaga hakiri ciakwa ti njega ona hanini nindu agitwaranire na mami uguo nguo ndahete mami cinyihiire ciothe ndakorire ihurunjitwo nja akinyire hau ndakorire ihurunjitwo kindu giothe ndamuhete uguo giothe ngacokerio nona ndirikanaga he mayanti wanjĩrire mamu wanyu nĩ aruma mwana waku amwĩta ndinoho atĩ tondũ wa kũmũhoya irio na mamu wanyu rĩ arathi akiugaga atĩ ũrauga nĩ ũkũmũraga hakinyĩte handũ nginya mami akahũraga thimũ na gũkũ akaugaga atĩ etherwo mbeca ehere mũciĩ athiĩ agakombore kambĩ atĩ ndĩrauga nĩ ngũmũraga ndigĩrwo mũciĩ na mũciĩ ti wake ti wakwa
kuona kiali ni kwa nyina. Nwanyita? Leo ni stress ya kwa siali ya tiriri. Diramu uragira ki, odu wa bere. Diri damu uruma. Diramu uraga musiwene waki. Nwanyita? Todona kia gekuali onani diri kwa guthi. So diramu uraga joe musiwaki. Leo ni dadire gimulia. Gimulia mamie. Leo ni kikiratu mothi uke, uke jabagia na kukufara. Ukiugaga ukiuga nginya wakinyete handu kanumira mwana ona wirita ciana icio cia kwitikana njite susu no reke ngwire muthoni kirumi giakwa no age gugithema ngimwira kirumi giaku gitinginyita tondu ni ndikurumite ko ni ngurumite no kinyite no tondu kurumite ni kirumi giaku gitinginyita na ni utige guthio kinjambagia ndirauga ni ngukuraga ni ona ndingĩgeria ona rũhĩ ndingĩgũikia ona gũkũruma ndingĩkũruma na niĩ nĩ niĩ mũhũthũ nĩ ngũkwehere anjĩrire ĩthiĩ ona ndiũĩ gũkũ nĩ kĩ gĩkũrehete gũkũ ona ndiũĩ nĩ kĩ wĩkaga gũkũ ona ndiũĩ wacokirie gũkũ kĩ hĩndĩ ĩyo kana gaku gakagakũrũ no karathoma hĩndĩ ĩyo kana gakwa gakũrũ rĩ o ũyũ rĩ o kandeno ya gatarũ rĩ noyo ĩkũnjũria atĩrĩ mwana nĩ araingĩrire form one asa akaingĩra on Tuesday nĩ kĩ mbia tondũ rĩu twa ciana nĩ cingĩrĩte no niĩ ndirĩ mbia nĩ nyambĩtie kũhũrĩra nginya bratha yakwa thimũ kũmwĩra mwoya mũrute wĩra wa njua kari nake aranjĩra ndangĩhota kũmwoya tondũ nĩ wona twendi mawĩra nĩ mathire thĩ rĩu o kande ĩyo ya katarũ noyo ĩkũnjĩra ke ngiri ci ikũmi wĩjisort nilijisqwizi na hizo 10k ndathire ngĩrĩha nuthu ngĩgũra iratũ ngĩgũra mbagi ona ici ngiri ikũmi mwana aingĩrire form one na thirĩ hĩndĩ ĩyo ithe ndĩramũhũrĩra thimũ nĩ ahoririe tene kĩũria gĩakwa kiuma rĩ karĩ day scholar kana karĩ budding alikuwa day scholar koguo kana gaka ona nĩ karona marĩa ũragerera rĩu gakarĩ gaka karaingĩra form one rĩ gekwa baba wao okay ndanyita rĩu ona araingĩra cukuru na kũu koguo ndarona gĩcinario gĩkĩ ndarona rĩu ũyũ mũnini nĩwe ũrona ndona second bono rona and then ndũngĩ hĩndĩ ĩyo ndĩragerera maũndũ mau mothe gwitũ nake mwana ũyũ wakwa mũkũrũ nĩguo aingatĩtwo na kũrĩa kwao nĩ sister cia baba wao ndirikanaga ndokĩrire rũcinĩ rũmwe kũharĩria ũyũ athiĩ thukuru na nĩ kũrĩte bado ndonire mwana ũyũ mũkũrũ anyumĩrĩra na nguo na gakonia cihũrĩte ndoro aurĩrwo ndĩna stress ndirarĩrio gũkũ na ndiũĩ mbere kana thutha nĩguo ndamũririe nĩkĩ ĩhĩ nĩ ndaingatwo nĩkĩ atĩ tondũ ndĩracuhĩrĩire rori ya macani ngĩthiĩ kũrora rĩu ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩgoka nakĩo nĩ nguo cihũrĩte ndoro ũrĩa arahurunjĩirwo nguo nja to make the matter worse ararĩte nja kwa mbũri rĩu niĩ ndambĩrĩria kũrĩrĩra hau rĩu nĩguo ndathire ngĩkora kanda ĩno ya katal nĩ kũgeretie kũhũrĩra ngĩmũhũrĩra nĩguo twaririe nake akĩnjĩra nĩ ngũgũcapoti na ngiri ikũmi ũingĩrie mwana ũcio thukuru nĩguo rĩu nĩguo rũgendo rwa mwana sekondarĩ rwambirie na kanda ĩyo rĩu tũgĩgĩtwara na ona no yũkĩte thutha ona ĩkahe ngiri ikũmi bado cia kũiga kambiacara rĩu rĩ nĩguo twagĩtwaranire na mami tũgĩtindĩkana gũkĩtuĩka bratha yakwa rĩ rĩu ũrĩa mũkũrũ rĩ ena igongona na ngũcokie thutha hanini tondũ hau ndirĩ ndaiga twendi twendi rĩ ndathiĩ kwa bratha yakwa gũikara rĩ twendi wanu hau ũguo ndathiĩ kwa bratha yakwa gũikara rĩ nĩ mahĩtanirie na mũtumia wake no niĩ ndamoria marahĩtania nĩ niĩ gĩtũmi aca tiwe nĩ twendi twendi aca tiwe kĩ ũguo ndagĩka ya mũico mũtumia wa bratha yakwa anumire ta mwana nĩgetha rĩu njũke gũkari gũcoka gĩcagi anumire ta mwana na agĩcapotwo nĩ bratha yakwa mũno nono igua niĩ ndamoria nĩ ni thĩna maranjĩra tio thĩna no ndagĩka naite mũtumia anumire aumire gwake ngĩhũrĩra mami thimũ amwarĩrie na akĩmwarĩria na akĩnjĩra ona mami twarĩtie nake niĩ gũthiĩ no ngwĩka atĩa no ngũthiĩ no rĩu acokire ikara wiki ĩmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnuma irumi ciarĩ njũru mũno na akĩnjĩra nginya nĩ ekwanĩrĩra kũrĩ andũ aitũ othe
ati nie ndigithukia kia muci wake ndu ucio ni unduraga aya ngiothe ni ndamoire no mutumi ucio ni anduraga muno nie ndigithukia kia muci wake naru ne ho akinya ru ndigicangi maundu maya mothe marathi na mbere kumenwo ni mami guitagirwo mairiko kwehererio kila kindu mami mwenyewe athiaga na ku center akajambia ginya kundu aumaga muci agathii murimo uria kurara kwa kwa mutumia tugeta tata no ni tata wa haraihu agathi kunina ginya kuu thiku igiri ori akaiga ni ni gitumi ni ndiramwehereire ati arenda kunjuraga ndimutigire muci nona riu brother yakwa ni afangire parent of blessing nona afanga parent kuu thiku hoya kirathimo ri mari kigokona riao ri ni ni maikaririre thi we ni ugutuika involved magically wariko ni brother kwa njira ena igongona no kuma hau ni uguo ndieriro ugoka ni ukaruga ni ugwetha thaburi ni ni no igongona rirekirwo mucie all right no ni ajira brother kwa njira atri mweri wa keri thina igongo no kuma nagia na hau ni uguo ni ru ndonire ngoigikuo thaburi igethwo na mami no na tutiraranirya ndio hema ya nti he mutumia we hau uhikite kugwito kukienda ekirite mami haha ruo tondu mami ri mami ndee na thimu uguo no urahura thimu na irofi akauga iyo no kaga gukwe muriu agoka karumana ni ndiumite numanite agoka karumana arera nyino ruo ucio niwe wekirire cumbi nginyonake nyaugire ni ndaugite ni ngumuraga gakirigo kadari na hinyo riku wa gukiuraga igongona ni riathira ni igongona ni riathira ni kwarugo mesafasi ni kwarugo nyama ni ukuheo ona dire ku tondu riri brother yakwa muthenya wa mokire friday mokire thursday kurehe indo nani niguo ngwiharagiria njuke Nairobi na mwana wakwa tondu kono weri ungikara kuko no iko gitumiki areke ndimeherere gitumiki areke ndimeherere ngoro yakwe korwo na thayu no makona tha tondu in fact ungikara kuko riu nie ndathambirie mwana wakwa kwi Thursday tugiuka Nairobi ya kahawa west ha my friend ungi ngikara Friday na Saturday Sunday tigwo marakirike igongona ti matiakirike igongona igongona ndirakiriria Saturday na Sunday ri tigwo riu marakiharĩria macoke na ni to nginya ndigicoka ni undu wa mwana rucio cukuru ni ngicoka Sunday Monday ri tokirire ngithie thibitari tari na kuguru kwari na thina na mwana agithie cukuru no ndi thibitari he message ndandikire ari ndaihu muno FB na hau kianda ngiandika atiriri matikanoke mathiko makwa no gutiri undu njoyo thiete na mbere kumbe ndi thibitari hema ya anti uria mukuru kwa mami no uratumitwo oke anjire ndaheo thiku ithatu nyumeku nyumeku riu nie ndaima thibitari ndagerire kwi cucu ungi uria kuu tugiikara nake hau ngimwira nyuma thibitari nona ndathire ndimwirite cucu ndi muhutu akinjaingira hau riko woe nduma i hau na cai nie ngiwa nduma yakwa ri niguo ndonire ndetwo ni mayanti uke akinjira mso naitwa home tigwo ndagithire ngikorwo uyu mukuru kwa mami aikarite hau mami e haha ngiikara gatagati kao nigithomerwo thitango yakwa ni ubangiirwo musamanio ndu ndiragibangitwo ira ndiraikaritwo gikaro ni aria othe mararigwo kona rea brother yakwa amuci akina anti akina kazini zangu akina brother zangu na matiga matumo ria ugakinyia kiama ndu na macoka Nairobi riu nie muthoni nani ndauma Nairobi Sunday mandi ndathie thibitari nake anti uria oka agikinyia riboti nie twaikara hau ndathomerwo thitango ndiaririe ngithomerwo mahitia mahitia ni ndi handu ndamwire ihi hau ndiekire agithomera thitango ciakwa ciothe akirikia ni ndikiwira undu uria ndamwire mahitia maria manene murekire ni guikaririra cira giikaro giki itango ici ni iriku maragutitanga marakwa kiuci nacio ni njugite ni nguraga mami ni numanaga kuu nyuaga njohi ngoka kuu kurumana numaga kira mundu
nake brother yako ucio mukuru akiugania na ndi mundu muru muno ona ndathire gwake akihe wikaro ngithi kumahitithania na muka uguo ndaigirirwo igenyo ciari ho uria mundu angi akiugire magenyo uria mundu endaga murigo wothe ni ndaigirirwo kiande riu ni ndoriri anti atiriri mahitia maria manene mwikire ri mutinathikiriria ciro uyu menae tondu nani ndi na maundu mako ingienda kuga ngigitariria anti ni mariku nona riu anti ri ndamutariria nani rugano rwa mwena wakwa ri ni gukirakirire akinjira muthoni ugwika uguo ri mama guo ri maraugite makuhe thiku ithatu ukorwo umite ku uthie ume nyumba ino tondu nyumba iyo ndakomaga ni ama yanko ngigirwo ume nyumba ino ya mama guo uthie ria ina kuria thutha ya nake na nginya kuu iyo ya nake waheo thiku ithatu ukorwo umite ku ku ni reke ngwire ndaririre niguo akurira ndaririre ngiuria mami atiriri mami no ona ndamwitire ri ndamuririe wa karanja tabe unjire mami no gwitu ni ku ndaciaritwo no tondu gutiri hindi we niwe mami undere unginye nginya hau uke kunderiria ng'imarire indo yaciandirite atia riu niguo anti ucio ahutirio ni undu ucio munyingati akinjira hi muthoni ona mundu ni ngatagwo handu agathi kurathi ngai agathi kumurathima ikimwira ni sawa ni ona thiku icio mwahe guku ri ndiguikara niguo ndamwirire ona icio thiku ithatu mwahe nyume guku ndiguikara njikare guku ndiguika tugikiaria hau akinjira hi he jethera nduthi ngioya thimu yakwa ngihurira kanda ya nduthi atukua ngimagira mundu guku muci akigirwo riu ndaima ri ndathire hau haitu ikumbi-ini ngiuria ngai mundu akinya hahekaga atia tondu riu nie ndari mukinyu muico nie ndaiguite riu nie ni ndiurage ni njoe mwana wakwa njurage uria ungi nake niguo anyaririrwo na kuria rugongo nona so nitwagicokire thutha wa thiku ithatu ni ndauma ndiararire kuu ringi riu ndambiririe riu ngitwo ni kazini yakwa ungi githie ngirara gwake maikaraga handu etagwo kanyanya-ini na mutumia wake ngirara kwao ngiuka anti ungi akinjita akinjariria riu niguo after thiku icio ithatu ri niguo ndahurirwo thimu ni my friend ona hau ahurirwo thimu ni your friend na tukwamba tunyitirire Alice nigetha tumenye kurora kwa muturire guikara ati ni ukumiriria kana hingi no burungo ningi ukuerore na njira guthii ku tunyitire hanini turacokereria mwirori wamiriria cio ikara ho mitambo-ini ni turacokereria twambe tuikirie umiriria ni ukurikia rugendo umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gukie wionere maundu meru umiriria ni ukurikia rugendo umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gukie wionere maundu meru mwiroreri ni twacokereria tafarari tafarira ni umiriria show na angikorwo ndu subscribe ite kindly do so liking ngano citå ona å gatwandä comment na ngai itå nä kå mwä ka wega koguo twä na rågano tå igu atä rä rä nä ahå rä rwo thimå nä ya friend å gå ikara atä nä ndahå rä rwo thimå nä friend yakwa tondå nä ndamå nä ngä gerera maå ndå mau ndageragä ra må ci nä ndamå hå ragä ra kamwä ra mandå njethere wä ra o wothe rä u hä ndä ä yo ndaingatwo rä nä ndamå hå rä ire thimå ngä kä mwä ra å rä a gwathiä after 3 days nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ he mũndũ ũrenda mũndũ mũirĩtu wa nyũmba ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngoka rĩ akĩnjĩra ona ngĩhota kwarĩ Wednesday akĩnjĩra ona ngĩhota gũka rũciũ Thursday kana Friday ngĩmwĩra nĩ ona fiendire ngĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra ũgoka Friday Friday ĩyo ndiahotire tondũ nona cukuru ti hinge mwana ndengĩthiĩ kũrĩa kũrĩ mũrũ wa nyina ũrĩa ũngĩ tondũ no arathiĩ cukuru na nĩ matigĩtie hanini meke kĩgeranio mahinge rĩu rĩ na ndimũtiga mũciĩ
So hema ya niko we hau. Nwe toiguwa naga. Mamu wao ni so so uli ya gori regi umadhiftari. So nwe dadi regi merale uli wikisi idha tuli. Dolera imuana. Thie na irofi menye ole ya gogo ikara. And then after mahi gas kurule. Ni moka ajera. Demune ya nena kule ya kwe brother ya keka mwira deifage. Noguo kwa githire. Nie ngioka yonana na mutumi ucio tukiaria tukiguana na tukiguana nginya bei na doka Saturday dati dio Sunday kigira wira Monday no reke ngwire hati ari hahuthu hari ni tondu kironda kiria kingoro ni daika to gwitu ni ndi ndaumire ku kiongo giakwa gikuanite u umenye nguite maundu maita matatu ndi na maisa makwa ni ndireciria kuria ndaingatwo ni ndireciria uhoro wa mwana uria mukuru nake no yaragagio no ndamutigo compound ndaingiraga bafu kuhura nguo nguo ngarira magathira kioko na ndukariganirwo aima mwanoyo munini aima athie kuria ni dauragirwo thimu ngero mam ni melala nja tumelala nja kutoka jana lancha tujakula usiku sijakula mam mwanao si akadirira thimu ini ndiri mbere ndiri thona ni kwa kuheo hetu dakwira ni datukaniro ngiona mwisho ni ugikinyite uruhosa datukaniro kurira ndainamagirirwo gukuhura nguo ndambĩrĩria kũhũra nguo mathaa merĩ kana matatũ maithori. Nĩ ndirikanaga rĩmwe na nĩ ndathiĩte biũ ũndũ depression nĩ yendete kũ ona nĩ njuge nĩ ta yanyitĩte tondũ niĩ ndiakomaga ũtukũ ndiendaga icera rĩa mũndũ na ndiendaga mũndũ ũranegenia kana kĩ. Ndirikanaga ndaingĩraga rũcinĩ nĩ tũraria na mũndũ ũcio wakwa. No ndiraigua ũrĩa araiga. Nĩ ndiraigua. No no gũtũraria nawe. Within 0 minute. Tharũkire. Kana njĩte ndĩ requesting anjĩre. Mso ndehera njagi nguo ya dasta ndĩmũtwarĩre. Ndinaigua. Nĩ ũgũciara nake marĩa ũragerera. Rĩu ndĩmwĩrĩte. We no mũndũ arona. Rĩu ũndũ ũrĩa ndekire rĩ. Ndoire. Ndoingĩrire rũcinĩ akĩnjĩra nduge cai. Ngĩruga cai. Ngĩcungĩra cai njagi. Yari na suru, na masuru, na dirona. Na goya wega fiyo na ikobe de moto walide. Hane huwa juliria mso, hii jagi, jagi ino tithedu. Kemwira, dinona. Akeje tari oliliku, akeje mso, dehera jagi. Do ire da astage vibafu, gekamura wega gehiha, kemoto walide. Akeje lati jasta, ne jagi. Kumana gya na haure ti niki ndate ngurire riko gasi iguru ngiriga no kuhoria gasi ngigirira beseni de mundu mutukanire no hau ne ho ajuri to go ke futo ri mutumia mwega muno mama mana ngai amurathime so mutumia ni atumire ho ne ngoro ni onire this a problem ni ni ucio ko kwe mutumia no muthu ingigia kindu gya kwa ingimuteithio nake ai mutumia ucio ni anyitire ni atumire ri tuke kuhorera na gucoka kumenya ni riu ndiyo niguo riu tudarikia muthenya mudarikia kuhura nguo niguo njuri mucoko sawa kimwira yakindira muthoni ureka maundu maya na maya niki ngimwira nie ndukanjurie rugano ru thaici tondu ona ndingitamuka ciugo igiri itaririte umenya kironda kiria ni fresh ndingitamuka ciugo igiri itaririte ngimwira no na riria kaigua ni ngenda gukwira ona tu ukanjuria ni nie riu ni twaikarire riu ngiambia gucia kahora kahora ngithii uguo menyerete ngimuhe rugano rwi ruothe ni arugamire nani muno na akira muthuri wake na makinyongerera mbia makianjia kuhe o mwico wa mweri mahe ya 10,000 ngihota kwirugamia arafu kandere ya katano nayo ri ni yanyonire huritwo gabice njakora cokire Nairobi ke ureka ati ngimuhenia ndirendia nyanya ehe ngimwira ndiwira kwa mundu no nyumagira thai nyanya katangihe mbeca njige kabanda ka nyanya akihe 10,000 ni ndigire wira
amenyere haha mwire konya igwa ni ni ndo akataro dinda ko he ni ndigire era wa nyanya ngiri so ikomi dasi oire ngigira mwana wakwa gicagi ukange mwingiria sukuru guko na we kirio wega tondu madam usi ole mbese sio deli le madam usi atiriri thame nacio akijira sa ngiri si ikomi to thukuru ni kuhingurwo irahingurwo ngira mwana tuthi na mbere na guikara nawe haha na to ni urongereirwo musara ri ni ukuhota guthama mwana iguku ona mwana sukuru go ni go twekira tukamba tukaingiria mwana sukuru uniform na ke and then ndu mwana ingira sukuru ri mbeca iria ciabuatithanitie ri ndungietha nyumba munyaka ende no wethera kana gaku cukuru ri murekara nako kwa hiwa boss tutirekara kwa boss ri ukuria ni ndiraruta wira wa kuthie na gucoka na kuinuka no ndainuka kwa my friend yo wanjirire wira no cio niwe wanjira ako sawa ni chukue mtoto nikae ndimuingirie thukuru tuikare ndibanga bange ri ndaicokire ngigithukuma ta mweri umwe uguo na ngiona ndithame obusi wako wali akinyongerera ngiri ithano ngihota kugura gatanda he kamatres gakwa ndoike handu karia kana kuria ndiendetie mitungi yakwa ndari nayo gasi yakwa thaburi ciakwa ndiramenya hari iri riu ndoka kwa njiari tumaica ndambiriria tumaica twakwa ndio wike ongirutaga wira kuria riu ri niguo ndokire ngiikara kindu ta mieri itano ngiona atiriri niwe mami ndamuinukitie gicagi bado ena depression no tutiamenyaga riu ngiambia kuona muciari ni muciari no korwo ni depression ndoya mami maitu witu ri ngona it's like mam sikupenda kwake na ndamukirire mieri itano miega na gutari mundu ui kuria ndi no ndona mathimo mageni ngithi mathimo wathire kuwiku na ningamahenia ndi na ikuru uguo no ndaiguire kehurire mami kehorera mayani kongimuria mukuru ehau eke faro umira ni ngumwita ni kuhorera mami ugo ndamuririe ni no uraria nake akinjira e no ni muthoni kimwira sa ni mwana uria wateire mami no kurira ririe akerera ngirenga thimu ngimwe ndaika thate ngimuhorera thiku ya thimu akarira riki kinjira ni unjohere na ndigutete na ciugo ta icio ndukanacokere rĩngĩ no nĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ kazini yakwa akanjĩra ũrĩa mami aramũgia akĩmwĩraga njoke mwana mũciare ndateagwo kĩ ũguo nake arĩ ona stress nona rĩu nĩguo akĩnjĩrire nĩ weka wega no anduta irima itoĩ ingĩkarutwo no tũgĩkĩaria na hau rĩu nĩho ndetĩire arata akwa ngĩmera rĩu rĩ nĩngwenda mũndũ arĩ mũciĩ kana gaka gaku gakũrũke high school no gathomaga ĩ no karathoma kainũkagaku kainũkaga rĩu kwao gwa cũcũ wao ũrĩa mwena ũrĩa rĩu rĩ andũ itanakwĩra mamũingata rĩrĩ angora kĩroko na nguo ciĩna nginya ndoro rĩ niĩ nĩ ndaikarire thĩ niĩ ta mũciari handũ ngĩta mũcemanio ngĩra ngai ũrĩa kũrĩ thi gũthiĩ rĩu ciana ciakwa rĩu ngũcioya cierĩ whether ndĩraraga kahwa-inĩ whether ngwendia thimũ ĩno ngombore nyũmba kambĩ ngũikara na ciana ici ciakwa single na ngĩtua ũguo na ngĩmwĩra okĩra tũthiĩ ngumagaria ũthiĩ ũgĩre indo ciaku ciothe iria ciĩ gwa baba wanyu tondũ baba onake rĩ nĩ ahoririe thimũ na tikũhoria nĩ gũcenjia cenjetie raini ĩrĩa niĩ ndoĩ na ngĩtwara mwana ndamũtwara rĩ cũwe nĩ aregire tondũ ndethe mwana ndĩmumagarie no kĩ ũndũ ĩkĩnjĩra nginye mwana ũcio nginya kũu ngĩmwĩrwo bange nginya gatangari kila kitu upak rĩrĩa cũwe amuonire agĩbanga indo ciake akĩrĩra akĩmũria wamwe tondũ nguka ũrĩa nduĩte mwana ũcio nĩ augĩte mwana ũcio nginya onani tũtikanaumagarithio kũu nĩ mũndũ na akiuga ona akorwo nĩ tũkaumagarithio rĩtwa rĩake rĩtikanaimagare rĩu cũcũ rĩ nĩ augaga atĩrĩrĩ wathiĩ niĩ ndũrehũragwo nĩ guka na guka nĩ akuire 2019 wathiĩ guka atũrĩa hũra ihĩ ndũgũngĩmera kenya mbethi na mwana wakwa
magi dimu sister ya fano atire ko handwa mukue fiu ni undu wa mami ire na na baba ni ugite mwana ndakana ime gukuri muku muthie nake umwaririe on Tuesday toni gwa ruthukuru seingira kwori uke tumutware ke sukuru tugithi tugikara Saturday Saturday mwana ke jira atiriri athie aumire kambi ni aro dokire asokire kwao made niguo kire ngimuria kora thire ko ihindaire muci riu urenda atia ehe mami ni ndigo ikara gukureke njoke naku na ni anjirire cigo njega muno akinjira atiri reke thie tondu guka ni ugire ndikaime kou ri kou kwina igaire yakwa na ria brother yakwa ndaima kou ri haki to ikarubirirwo no uru atirire gikimwira giki atia karako gicoke so aguo riu ukora pabana na kanini riu ndira pabana na gaka kanini na noigwa ni tuoka guku riu ni ndaera arata kwa riu ri ndwara ingahoe kirathimo na arata kwa manyitirira muno twathire ni cani ng'ima na brother yakwa uria wi thutha wakwa tondu noe turakiiguana hindi iyo niä ngithiä ngiruga iruga riari riega muno ngigurira mukuru tukuo turatu ngithi ngimuhumba aria makwaragirira ri ni meguka iruga ngingumeta no muhuri wa thimu uyu wahuraga thimu gucoca mami agicocaga andu na guku akiugaga nyingatwo ri ndiamwitire u ni mwana waingatirwo u ni mwana utari kiene ngai athiite akamuteithia na kwasa woka ri na kwasa reke ngwire ngicoka ndacokire hana nyanya ni ndiue ngai andutiire riri ucio ku ndacokire ndi mundu ungi nginya onao manjiraga tutigukumenyaga ithakara ndathakarite we ngacoka ati ni niä ndaingatirwo ni niä ndugamitie nicani na brother yakwa ni ihinda ria mwaka kana ni ihinda riigana atia mwaka 2022 ndathitwo 23 mweri wa kana ona ati ni muthoni wa rugamia nicani neta andu itura ndakirugite irio cia andu 50 we we na ngakombora hama na itä na kä na kwä na nginya kamero korathaka na arä a othe mandugä ire må ndå cuka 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 na å rä a å tonire cuka ngamå he magana merä nona no å cio må hå ri wa thimå å cio må comi rä må injigä rä ri igenyo ndiamwä tire na twä nje mwe ndiå atindire kå må coceri ngåä so ni da mami ni akenda ni musogeri musogeri ngwi riu ni twake rathimirwo ni mami na ikenda thimira ciana ciakwa mukiri reconcile ya muke come back together na tukiohanira na ni thia kurora muciari ucio na ni ndimwendete no na tha icie gwakwa ndaraigua wega ndaiguaga wega agiuka but sahi ako sawa kwangu tå tanakinya hau ge gwaku rä å tå rä nä wacoka Nairobi wendereirie atä na mwana nomire wä ra kå rä a na wacenjirie nä wä ra må tå rä re nä ndathiä nambere kana hä ndä ä no å rathiä kå gaya kä rathimo rä bado å rä a kwa må tumia å rä a ndä o gwake wä ra wa nyå mba ona nä ngå inå ka nä tå gå thiä nginya o nake na ngamå tambå ra nä we må ndå å ci wakwa nä wanyita å cio nä må ndå wa bata nä anyitä rä ire na njä ra nene må no må no nä arå gamä re naniä biå ndirikanaga ona nä ndamå hå rä ire thimå ngä mwä ra nä ndarä irie mwana akä rä rä ra thimå-inä na hau hau akä ndå mä ra mbia na akä njä ra hä ndä ngä yani nä må tumia wanyitire na ngoro njega ona tha ici nä må rata wakwa no nä gwo agä cokire wä ra å gä thiä thä nake ngai nä nä ngai wa ikiro gå kå gå gä thiraga gå konekti kå ngä gå gä thiraga gå konekti kå ngä nginya hau gä kinyä te kå rä a twa kä ruta wä ra å rä kå nä getha rä u hau twä rä horo wa yo ma araikara nawe atä a na å ngä te gå cera å gä twa kä ruta wä ra å rä kå ngoretwo ngä hå rä ra andå nguo na ngai o nguo-inä icio rä ngai akä ndeithia ngä hota kwä rå gamia ndä na kaundu kanini ndireka må thuri å rä a wa kakaboi gaku kambere rä inä inå kaga kuona mwana wake
By then I know kara go kuria muci kuria kabo igathire your first born kana ari otau ni na kenya soka muturire wa muremera 2022 asoka gisagi asoka gisagi riu daragi karaga nake ku no gotuma irio neni guthomithia mwana neni tondu kuria nginya cifarwa darona uguo neni kungangana kila handu ni agire na muciunge ndari akia All right, goda kumeya kana family rei sawa na ina kaboi kaka last born. Are you fine? Susi tuko poa. Yeah. Okay, hey na duana. Okay, no wira kuhura guo no wira. Patane we tekire. Patane we tekire. No wira kuhura guo ahai. No wira kuhura guo ire. Ofisi ya modu ni ya modu. Ogitua kuhura guo isi oikareta dhina. No one be a cigar na beso na sti uga gatire isi duteire kina nie ni kindu kiria giatuma one de na riri ucio ri ni gukorwo ni ndetikirire na ngiga ngai mbere na ni fatal beso icio ni irakurihira mahitaji mako yeah angikondira kiriho ngiri ikumi kuu ri na no ndi ona school ndingiigiri ri ni ndukuona ndi mbere no hi ungiona wira ungi hihi mwega beta kana hihi ni uriweciria uhoro wa business Ni ndesi ni horo wayo. Ni business tere kuyo ugeda kuiga. No duke no jige ni ndurite ndesireti horo wa nguo kuiga nguo kana iratu mara ngona taingiga thoko yani grocery jega. Itukanite kila kindu kana nduka ya irio. Yo mamu ri. Utirie muraikara nake. Utuirire. Mukoretwo muiga ni gucera kana ongeza gucera mami ni ndahuragirwo thimu muno ni araturwo ni nda na ngiamua ni tumutwarite thibitari kadhaa ni ekitwo nginya scan cia nda na gutiri kindu kionekaga no ni atwaritwo kangima ni athiite Murang'a tugitumwo mbica na process icio ciothe ni tuthiite no gutiri kindu kionekanite and then asoka na ku still there egathie na mbere kumutura riu ndagika ya mwico niguo ndirainukire gicagi kindu ta wiki ithatu uguo thiru hey githi ngikora uu ti muciari uria ahinyiririkite aturirwo nginya ona ningiigua ndirĩ na thayũ rĩu rĩ ndacokire na gũkũ twarĩ na brother yakwa Sunday aikarire Monday Tuesday Wednesday agĩũka rĩu ndĩ nake nĩ I think wiki ĩno ĩkũnina mweri ũcio nĩ mwana ũrĩa watetwo nĩ mũciari ũcio gwĩciria nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ nĩkĩo ũkoretwo ũgĩikara nake na hihi no ũkorwo ũkĩmenya hihi rĩrĩa gũcoka na mũciĩ kana bado afya yake ti njega kana akoretwo akĩenderea atĩa na matibabu kĩndũ kĩrĩa mami ekĩte rĩ tondũ ndĩkĩmũtwarĩte thibitarĩ rĩ gwatuĩkire mami nĩ depression yagĩire ĩgĩthiĩ mũno ĩgĩtharia kira kĩndũ so memory yake nĩ thiru gũtirĩ kĩndũ aririkanaga nona mami no atinde the whole day ndarĩe ndanyue na ndahũte nanyita rĩu ngona atĩrĩrĩ tondũ mbica ciothe nĩ ciakiugire gũtirĩ thĩna naguo rĩ okorwo nĩ gĩtheri kĩu nĩ ahingĩirwo gwakwa nĩ ararĩa rĩ na ndaturwo okorwo nĩ macani nĩ aranyua ndaturwo indo iria ciothe ahingĩirwo nĩ ararĩa na ndiĩ ndaigua wiki icio njikarĩte nake kana mweri ũcio ndaikara nake ndarĩ anyua ndawa ya ruo nanyita rĩu kĩndũ kĩrĩa nĩ ngiuge nakĩo rĩ nĩ kĩriganĩro rĩu ndamũtwara mathari rĩ tũrerwo ahũrwo mbica ya kĩongo ya city scan nĩ getha rĩu ndagĩtarĩ amenye ekũmũthondeka kuma ha tondũ nĩ wona ciũria iria oririo nĩ ndagĩtarĩ gũtirĩ ona kĩmwe aririkanire ona kĩ ona kũria anyuire cai kĩ kĩroko anyuire cai na kĩ kĩroko ndoĩ mĩaka yake ndoĩ nĩ wanyita ndagĩtarĩ akĩnja thĩna ũcio wĩ kĩongo ũguo no ekirwo mbica no ahũrirwo mbica ya city scan nĩ getha rĩu ndagĩtarĩ ambie kũmũthondekera hau ya ũndũ ũrĩa nĩwangenia nawe nĩ atĩ nĩ mwagĩire na ihinda rĩa kũrekanĩra na your mom ta imagine ihinda rĩrĩ ndiũĩ ũrĩa ngĩrĩka na rĩu nĩkĩo ngwenda warĩrie mũciari aciari
Ndiye kana nuonete ndu uyu kwanyu ate. Hii toko ona gwitu ni kuri ndu ucio. Ate mwana uria wagia na kanyamu ri. Nyo hibagirio ni muciari. Hii kwanyu ni kwana uguo ni gutwira. Nake mwana uria waga ri, to no ukorwo wina cio ucoke ugwethe. Ucio nuo thinikanagio. Kwendwariria muciari. Tondu ani aciari aitu. Yes. Tamari ugimera ate. Ningira muciari wi haha uratwirorera. Mwana ni mwana na gutire mwana wanda na wa mugoko ciana ciothe ciina mbia kana itari ni ciaku mwana ahetie kana age kuhetia ni waku yes. Nyonaga kuri aciari ciana ciao ni aici na muciari ucio adifendaga mwana ucio nginya ndagika ya mwico akimukanira no he muciari ungi ati tari uguo ndanyuaga njohi gutire mundu endire kumenya njohi wanyuaga niki wakinyire hau atia ni kumenwo ndamenirwo ni uguo ingienda kwira muciari wi hau ni twende ciana citu kana mwana ni mwega kana ni muici kana ni kiekaga enda mwana waku tondu rucio no muthinikanie na rucio atuike uteithio waku tondu ndigwiciria korwo ndiarekeire mami ndiuĩ angĩrĩ ha thaa ici ndiuĩ angĩrarorwo nũ o mwana ũrĩa amenete amũtuaga nginya mata nĩwe wĩnake thaa ici ũguo ningĩenda kwarĩria mũciari wĩ hau nyitĩrĩrai ciana cianyu arĩriai ciana yaku na yakana gaka karumagwo nĩ cũwerĩ ĩcawa gaka lastborn kaaaitũmå tirĩ nako thaa ici na må raikara nako na yuamambia lastborn son ya relationship yao na cũcũ wao rĩ nĩ njega nĩ njega mũno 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 ona nginya gũtirĩ thaa ici gũtirĩ mwana mami endete ta ũcio aciari må garũrĩre mena ndũgũ ĩngĩ onaniĩ na ndiũĩ kwanza amwĩtaga dad no ĩ rĩu ndĩgatuĩte brother yakwa baba wa mami mewe ndũngĩ mũkĩ ciana ciothe cigananio na no ũgate gũtirĩ wanda na wa mũgongo gũtirĩ nĩ wanda na wa mũgongo kana ena kĩndũ kana ndarĩ kana nĩ mũici kana ti mũici kana nĩ anyua njohi ta icio nyita mwana ũcio nĩ waku kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩka handũ ha gũtindĩka mwana na kũmwĩte ũmwarĩrie ũmũũrie ũkinyĩte ha njohi icio ũranyua nĩkĩ nĩgetha ũmenye harĩa ũkwambia kũrũngĩra mwana ũcio no ti kũmũthinĩkania tondũ nĩ agatuĩka ũteithio waku kahĩ kau kabratha gakwa kau kanini kanjitagĩra maĩ nginya riko gakĩnumaga gakĩhũragĩra mwana thaa ici nĩ niĩ ndĩramũteithia ndĩrandiru na mami na ngandiru nake gĩcagi irio igĩthira thimũ mũco irio nĩ ithirire rĩu ndĩrandiru na mami na ngandiru na mwana ũcio brother ciakwa iria ciathire kwĩra mami ĩ mũingate thaa ici ti mũndũ ndĩrona nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ mũciari waiga ciana cigananio ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩ mũciari ũrĩa mũgĩ ti kana nĩ mwĩka ũndũ gaka mũciari ũrĩa mũgĩ ciana nĩ ciaku ũmwe ena tũindo na ũmwe ndarĩ mũciari mũgĩ ekaga atĩrĩrĩ akaiyĩra mwana ũrĩa ũtarĩ harĩ mwana ũrĩa ũrĩ ciana ici nĩ ciaku ti kana nĩ mwanyita ũrĩa ndaiga mwana ũyũ ndarĩ nĩ waku na ũrĩa ũtarĩ nĩ waku na ũrĩa ũrĩ nĩ waku ũrĩa ũrĩ rĩ mũciari mũgĩ no ũgerio na kuga watũmĩrwo kĩndũ rĩ ndũhe ũyũ ndũkwĩra ũrĩa mũciari mũgĩ ndenda warĩrie mũndũ ũngĩ andũ arĩa macũgagĩra ngũĩ itamakoni ta acio mathiũrũrũkaga nĩ aingatwo nĩ ekwo nĩ ekwo thaa ici me haha ũrĩ na mũciari waku ciana ũngĩmera atĩa ningĩenda kũmera family members extended family nuclear family nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ ta acio rĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ perfect tondũ onao mena ciana tani na ti kuga atĩ nĩ mahoya mao marũgamĩtie ciana ciao igakinya hau tondũ rĩrĩ no ũgete mũguĩ ũkinye harĩa ũcoke ũguo rĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩ akagetha na tondũ thĩna gũtirĩ mũndũ yani gũtirĩ wathĩ ũgathiĩ igũrũ niĩ ngĩmera matige gũcogera ngũĩ kana kũhũrithania nyina mũciari na mwana wake tondũ maybe
At the end of the day, kiyodo kiyo kaino agesukie kwake. No nake dage kena ateko iguana na mwana wake. Oguole, wana hado hala kenya musiari ne marahetania na mwana ali. Na weno hoti wago vikuare liya musiari usio na mwana usio fatie kumanyiti dhania. Yes, no hoti kumahuru jania. Mm. Todo na weti gayo hakete kiyodo kiyo noge kukole. Waku. Wow. Ogoni giuga do mageri ego sedia. Wana hado oge hota ko da katawe. Oso kie wedo. Oso kie. Nyeti dhania doa sio. Tiga kumahara gania. Tiga kuhuri dhania muano sio na doa o. Tari uoguo osio etire. Ado wa family ito akina niko akina kazi nizangu. Akemera oru wakoa. Nwanyita. Mm-hmm. Reke gwele. Thaisi onako gege ana get together musidikithi. Todwa na bere ya nene musinere ya nieta jaragidia. Mm-hmm. Kogiru dana irofi, nye guito dige vye, todraviko. Na nike humo ne mutumio yuhikete guito. Nige dako moira, takane keo guoreke. Mm-hmm. Todwa na kenoe kore situation nini teo mamiari. Na dage kena. Okay. Mm. Tula iwa gora ya kuwe na hado kumorekera na hizyo. Your sister in law, told me, Mutumia brother. Also, dear Daddy and I had to. Mm. In fact, my Osio Mutumio, so he get a coguitos, you are told than a Giana Mamiri. Nedagi then I had to have come more hera. Nagura Niki, Nedamo, Hedio, the Guinea brother Yakoa. No, your domo go queera. Kiriagia to mire gena canyaga cohera mutumiosio, na maybe no kekao dona oil demo hereo how. Todore e gaide was dagedia o wegaini, egos dagedia guinea oruini. Daikarida de gaysidia tere, kedia comocua mono, ni gai wa mwikirite kiu du kiu, adidike. Nigeva gaya du terefo ya gisagi ade ginye hali ya ginye te thaisi. Ogo niere desi ili ya hakwa nyonaga hali ya ginye te thaisi na lili odena guole mutumi ole ya nejira adhode kagira. Todo koroda adide kire. Hovele kiugoke kora wabaibo ini. Koroda aduru mire mono nigeva goe. Igire yo gisagi. In fact, maybe igire yo gisagi getuwa masari. Dogere na lili yo. Kodo tia heta nilie na mami digere haha. Yeah, noto doga ini atu ete nye dire wago soka wikarage sagire. Mm-hmm. Agia hudherireo. Nego. Agia hudherire ngobe egime. Ejikie Nairobi. Agia hudherire modu. Ato huli dhanie. Nige vaga ya dute. Aginye hali ya kinyete thaisi. Wow. Todo koro Jusufu dati dekirone brothers yake. Mm-hmm. Dena ma Jusufu dagi akinyire hau akinyire. Mm. Na gai geto mkiri agia tomire Jusufu ati deko ole. Niko menyaga mosio siole. Kana itora leu kana furuli usio. Niko kagia ngaragu ma mafatale ilio. Magakora oku. Uno ginya gai agia tulirege se agitari kiega. Matideke mudulia. Ginya destiny ne yake. Nigeza nake mudulia kahota kuteithia duasio. Hederia magakoro. Mafatalite kuteithio. Anita? Yes, yes. Oguo nani ere? Otideko kuguo the dati dekiro kakinya hahari. Dena matere ere. Gainua karehe keodo. Kanarehe keodo. Dena kihonia kiagu. Mm-hmm. Tiati dekiro oguo fuli. Wow. Hali ojira gai ya ratho odeka. Ya odoka koro huwe musie. Odoga koro gifatala ikana na otethio kai makulini. Ogu eduka natideke modu nolito. Toduru si odo ya gatu ikakiga ini agarura nagia maudu. Amen, amen. Mako haire diko idato? Ma haire na diko idato. Siti, diko isi odo ete kerile, si dire. Kaidare kire. Na dha isi ire, ni wararo na mamu wani. Nendera mamu. Noe nekira adhimo kenene. Kenene mono. Na we musogeri wa goe siene. Tika kusogera goe siene. Hau domo tage hota kusejia. Doge seja ni ya mwana wa mudu atuike wako. Mm-hmm. Doge seja ni ya mwana. Mm-hmm. Usialite. Mm-hmm. Nare koro mwana ni ya seje kaga. Hii dali wadhi nekana giyo hii mamu wanyo ni ya seja neti. Mm-hmm. Musiali wa mudu da seja giyo.
muciari wa mudu muciari wa maundu mere tutangicenjia mwana waku na muciari mhm etigo mhm kugure musogari wa gwiciene koro wa hota guthondeka waria cigo cia fatamo mhm na riu ri ti kuri andu bangikuona na no twiri ati gitumiki awende guciaruga no ruru na umiriria show gitumiki nene kirarikiriko gitumiki nene ri tondu he mundu ungiuragerera maundu ta maya ndira kana ta maunda nagerera thaa ici he mundu roria angiona mukanda heite he mundu renda gutengera kunywa dawa ni gutindikwo kuria tindikitwo no ni he ndu mwe ngwenda kwira mundu Ngai egocithagĩria wega-inĩ na ũru-inĩ. Kwaya gũkorwo ũru-inĩ rĩu ũragerera, nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Na Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa akinyĩte mũico. Nona hau rĩ, nona mũico-inĩ ũcio rĩ, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndũgakue ngoro. Ona niĩ ndieciragia, ndeciragia gũtindĩkwo kũu rĩ, ndonete mũkanda kana kũnyua ndawa. No ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩroiga atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na ndiathinĩkanire niĩ nĩkĩo ingĩkorwo nĩ kaũndũ thaa ici niĩ njĩraga Ngai githĩ ndwahatũrire harĩa thikũ-inĩ iria ithatũ ona haha nĩ ũkũnduta koguo mũndũ wothe ũragũkora mũtũrĩre-inĩ waku wĩ mwega kana wĩ mũru ĩraga Ngai nĩ thengiũ na ũkamenyaga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrenda gũkũruta rebo ĩyo agũtware ĩngĩ tondũ Ngai ti Ngai wa hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega nĩ Ngai wa nginya hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũru amen yana ndikuongerera kĩndũ kĩngĩ ndikuongerera hihi rĩ nĩ ũheanaga namba yaku Namba yakwa nĩ heanaga. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũragerera karugano ka wĩ hau kĩratũ-inĩ kĩu thaa ici harĩa wageragĩra. Ino ende gũkũria akinya haha rĩ. Mũndũ ekaga atĩa? Yes. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyinĩte na korwo ndirutĩte nyĩmbo nyingĩ, nĩ ndutĩte rwĩmbo rũmwe. YouTube yakwa ndĩtaga Mso Alice na ũthiĩ unisub. Subscribe, like, comment, na share. Yes. And then namba yako ya thimu ni 0720-410-862. 0720-410-862. Ndio subscribe na comment na uge from Omereria Show. Omereria Show. Uwe, ginya mwetenya siyo gire. Hidi ake na netuarekia. Bye. Thank you. Nitaiganeka yes. Ni host ona studio no. Ngai wa mwe akurathime na gwike. Amen. Amen. Yeah. Okay, endelea go subscribe. Oh, subscribe. Karibu mtu ajiume. Subscribe, oka like, ngano shito. Watu andikira comment. Na itoke na mono mono ni wewe ikara. Hau mitambo ine watu irorera ginya twarekia. Ginya rumu na muthenyo ucio nge. We are out. Muri arathime.